ane mwana wake wa mumaraya riu nigetha ati orire undu ucio ri riu ni ore kwao athie bururi atari onagwo tari mwana wake tathoma hau kwanja agikiurira ario aithe agithie gutura bururi wa Tobu. Tathikiriria Jephthah kindu kia mbere ekire when the mystic sank in him akiura bururi uria orire ri oraga nigetha andu acio matikana muone tari mwana wa mumaraya. Yani agechoose guthie kundu atige kuria oikaine ni njamba athie kundu matoiwe ni njamba. Bwana Yesu atukuzwe. Ta imagine akiura kuria oikaine ni njamba akiurira bururi matari na history ya tebe ni njamba. Ni ta weru Victor ure Kenya uthi Sudan ati matikamenya we muhunjia. Bwana Yesu atukuzwe. Ndakwira tondu murero mutige kanitha ona mungiuma inyuo igitigwa na wakamau mokage Wednesday kugira mutu. Bwana Yesu atukuzwe. Riu ni igitwarithagia ambulance gikuhea lift nginya utari murwaru. Na tuono ne thigari gakwa ndukome karire-ini na gakia kingora ingeji na isi guku na isi. Bwana Yesu atukuzwe. Because that is my nature. Ni ndigiuma Kenya atethie kundu mategwiciria ndi muhunjia. Riu atiwe ume from who you are urire kundu kungi just because a mistake has swallowed you. Akiura tigo guo kwaja mahitia maria kire tathoma hau athi bururi ucio tatiga wigwe ari kou ni aguciriirie gikundi kia andu matari kiene igwe nao ni matwaranaga nake tazokera hau ari kou ni aguciriirie gikundi kia andu matari kiene kou orira andu ari aguciriirie ni gikundi kia andu matari kiene neo aturaga nao. Bwana Yesu atukuzwe. When you get defined by a mistake ugitikira mahitia magukue makumerie ginya andu aria kuguciriria ni andu mahana tawe. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ndatigire kanitha no ndiatigire Ngai. Ni mano atigire kanitha no ndwatigire Ngai. Hau bururi ucio wathire ri weturaniire nao. Tondu thiku ici ni ndiramenya kira kirathi na mbere. Mundu aratigana na Ngai maundu make magathuka. Na noguo kurathi. Eno kanitha gutire nie hinya wa mundu ngethaga. Ona gutire hinya wa mundu njikiraga. Nie ndire ndendia nginya curu wa mandacu. Tire hinya ndanethera mundu. Na gutire nie hinya ngethaga. Riu ugikauma JCM. Uthi na hau Josemania na moritu. Tiga kuga ni kanitha. Jephthah ora athire agituranira na andu matari kiene. Andu matari kiene ni kimegwika. They will render you useless. Wajie kunagea na maina. Na ni maina we haha hari. Gweta kada kaigire andu magakurera ngari ugeka service. Ni bia wona kado nona. Riu weherera platform yaku ugikwa ati andu a Ngai. Diana andu matiramenyeire wendagiria migunda guku kai we wagakuga ni ndagwikirire hinya niki. Bwana Yesu atukuzwe. Anita udaka nyumba egukwe iyo agakugwetwo niki. Jamu asimutithia asaina mumete JCM karama baguthoma kungi nigetha muthie. Jephthah agituranira na andu matari kiene. That is the beginning of a downfall. When you get swallowed into a mistake. Tamutha ithadu Ngai. Roraga muno. Ni manda tigora atana Kate. Ndatigora atanathie heke icira ndeturanira nau. Ndeturanira nau. Tondu riri ati nie ndi njamba no ndauma kuria njoe kaine ndi njamba. Ndorira kungi ni undu wa guoya wa gwitwo mwana wa mumaraya. Kabaingi ikarire bururi uria maramenya ndi mwana wa mumaraya no mararirikana ndi njamba. Bwana Yesu atukuzwe. No mararirikana ndiki ndi njamba. Bwana Yesu atukuzwe. A mistake can put you astray.
When you allow that mystic to outgrow your capacity, then you become useless. Jephthah ni undu wa kuigua kiugo mwana wa mumaraya riu mutoine wake athire oi ti mundu wi kiene uguo na andu ari athire gwetha ri ethire andu matari kiene korwo andu acio mamwirire wethie no thie tondu tuwi wi njamba angiathire angiethire andu njamba athire agituranira na andu matari kiene. That is the second mistake. Atuthuara njuragia two mistake. Number one, the first mistake came from the mother. Number two, the mistake was from him. The two mistake. Number one, the first mistake, it is to agree with even what you don't know. Gwĩtĩkanĩria nginya na kĩrĩa ũtoĩ. Rĩrĩa tirwo mwana wa mũmaraya agĩtĩkania noguo. Ihĩtia rĩa kerĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũmerio nĩ ihĩtia nginya akĩũra. Maandĩko marauga njamba ĩkiuma kũrĩa yũĩkaine nĩ njamba ĩgĩthiĩ gĩturanĩra na andũ matarĩ kĩene. Tori ũcio ũngĩ mũrigainie wewe turanagĩra na Bwana Yesu atukuzwe. Wewe turanagĩra brothers of compassion. Ungĩtutiga thaa ici wehere hau rĩ na gũkũ nja rĩ wetereirwo nĩa ndagĩtarĩ Samata na nĩ wehera hau na nĩ sawa na nĩ wathi na nja weturanĩra nau. Ask yourself that deep question. Na nja wathi gwĩturanĩra nau tondu Jephthah auma kũrĩa oĩkaine arĩ hinya kũrĩa athire na nja eturanĩre na andũ matarĩ kĩene. And it is very risky. Reke inde mwĩre kaba ũtũranie na arata aku na matarĩ kĩndũ handũ ha kuma ũrata-inĩ wa andũ ega ũthiĩ na nja Jamwas ũgeturanĩra na andũ matarĩ kĩene. Ta imagine wĩ njamba, ta imagine wĩ na ũhoti, ta imagine we nĩ wogĩteithia andũ anyu ũcoke ũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ nĩ werwo wĩ mwana wa mũmaraya. Wetĩkania na the mistakes na wacioya wacikua na wamenya niĩ ndĩ useless na koguo na kũrĩa ndathiĩ gwetho andũ useless. Kwanja Biblia ya Gĩthweri yugaga akajiunga na mabarathuri, nĩguo ya Gĩthweri yugaga. Bwana Yesu atukuzwe. Ini reke ngwĩre Vero uguo mũikaraga haha kaba ũtũre haha na wa Jimmy haha ona atarĩ kĩndũ gĩake no gũkorwo ũyũ no gũtua mũndũ wĩ kĩene. Bwana Yesu atukuzwe. No gũtuaga mũndũ wĩ kĩene. Harĩ mũhunjia tutaceraga nake thikũ ici na nĩ twaceraga nake mũno. Mũthenya ũmwe nĩ ahũrĩire ndũng'ũ akĩmũria kĩ mũnene etĩire ũguo. Rĩu ngĩamba ngĩrigwo mwĩtĩo na Beni nĩ indo igĩrĩ tofauti. Hĩndĩ ĩngĩ akĩhũrĩra ngĩoya ngiuga nĩ nguoya akĩhũra na WhatsApp ngĩoya ĩjũri mũnene harĩ kĩ gwathire ngĩmwĩra niĩ bũrũri ũrĩa ndathire tondũ ahunjĩtie kiugo kĩu handũ twarĩ ngĩmwĩra niĩ ndonire atĩrĩrĩ ndigwĩturanĩra na andũ matarĩ kĩene. Sometimes there are choices which will require you to live a lonely life. Nĩ kũrĩ matua mangĩtũma ũtũre wĩikarĩte wĩ mũndũ lonely. Kaba Jephthah angĩoimire gwa ithe aikare bũrũri ũcio aratambũrwo nĩ njamba. Now there is another mistake that happened. Mahĩtia nĩ maingĩ gũkĩra the right thing. Rĩrĩa o maikarire bũrũri ũcio wao rĩ ningĩ gũkĩgĩa ihĩtia bũrũri wao ũgĩũkĩrĩrwo athoma hau matukũ mathianga nĩ mũhari wa kĩ wa kana matukũ mathianga Amoni nĩ mathire kũrũa na Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo atongoria a bũrũri wa Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jephthah kuma bũrũri-inĩ wa Thikĩrĩria o aya another mistake. Bũrũri wa kũrĩa Jephthah aingatirwo rĩ Amoni magĩũka kwanjia kũrũa na Isiraeli. Rĩrĩa mbara yacacire rĩ makiuga kũingata Jephthah nĩ twekire
A mystic. Never get defined by a mystic. Ndukanetikire mahitia me hathara kai. Mahitia me hathara. Ithe wendu warugamite MCA. Riu urenda gutura andu makwiraga oguo. Se mutumia ora warugamite kana mutumia nyaga ona warugamite MCA. Haya mwikara na mheshimiwa ndumuri haya muracia mwitirane na andu matarikene. Riu tungitura hau define go ate no warugamite githurano no tuonire ugutura hau. No riria andu acio mona thina maugaga atiriri kwaga guthura ni twekire mahitia. Andu acio bare kineneha makirana kuigata Jefitha ni twekire mahitia. Let me tell you, ni kuri hindi andu makamenya wari wa bata na hindi yo ndiri kuraihu. Ngai arorehe ihinda rigatuma andu aria magutindikire, andu aria makumenire, andu aria makuhuthirie makamenya ni twekire mahitia. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndahoya Ngai ugicoka na thutha nigetha uthondeke kuria wahitirie, Ngai areke uthie in the right way. Tondu ningi kwi hindi ugicoka ati ni ihiti urathondeka riu kuthuke. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai aroreka ugithie guthondeka ihiti. When you are rectifying a mistake, may you do the right thing in this time. Ngai aroreka wike the right thing. Tondu kuri andu meterire mone ugucenjia atia, riu ningi ungibacana no amongerera mitheko, no amongerera mitheko. Praise the name of the Lord. Ni tukitho ikara na muhunjia ongite uthi ndange mugweta handu akinjira ni makanitha yitu ukurekereria handu tutekire mathabu ini kai Ngai atangi kurehe ihinda ta riu andu muige na haha mane twekire uru na mundu atwabataire maningania tarorai uri areka haria niguo angireka handu hariku muthenya ucio ni ukinye. Muthenya ucio ni ukinye. Andu acio makira na atiriri kuigata Jefitha ni twekire mahitia magiukira